Maratwikiria SMS itari cia ciuria no ne andu maratwikiria message ya gutwira twi hamwe muno na no turacokia gatho ndu wa message icio reke tuthie kiuria-ini directly. Pastors kuma ndaguraga kari karoni no rio Mutumia acenjirie na gakari gakona ni wakeigua ti ati ni gakari ndihite ni gakari ka ngombo ya bengi na ni kaumba ndagurire ngiethere twana no ukaigua akiuga ati nginya ati ni ndirete kuma ndagura ngari ndirete ati na niyo ndirethera ndiratwire itari wira we agitwire ari okawira ndakiri na mbia nyingi no ndayagagira tubeca twake na tondu we arakiri wira ni ndirarutaga mawira magukira tene gutwara ciana cukuru kumagira hwaini na rimwe ona ni agucererwa agakora ni njikire tundu fulani ogwo kogwo arendaga ndure hana mundu wake wa wira ni mutumia wa thaa cigana urakwendera tu o maundu matari mega wanyita message yo guzia ndituge ni wirukane mutumia no igure muthuri wake ati wiru tondu ni agura ngari yako mateithia which is that I mean what is that kejuge atiriri he andu ni both ways he andu makoragwo kihiko kigingira kindu gitagwo competition ri okay ni kinina kihiko na competition ni uka atiriri mundu uyu akaigwa renda gukorwo mbere uyu ungi mutumia arenda gukorwo mbere ya muthuri nake muthuri arenda gukorwo mbere ya mutumia kogwo andu acio ri handu ha kuhina tari partners ri magatuika main competition no ngauga atiriri mutumia ogwiciria araikarite handu akona agatuika comfortable ni gutiga mucio gweka tundu tuothe riu ni aronete nitawatwikire utuge ta muteithia no riu suddenly ni wathi ni wagura gakari hagakorwo riu akona atiriri he maundu utarahingia kana maundu tareka na riu interpretation yake no ni atiriri mundu tayaretia meta riu he andu oigua gicagi mundu athera muno kaigua atiriri kana kundu kungi mundu athera muno kaigua atiriri mundu ucio ni aretwikire mwitei na ni guthera mundu ucio aratherire kana aratiga guthia handu arathiaga akero ni atigire mwitei ni atwikire mwitei kogwo riu we ta muthuri uria ku advice ri ikana mutumia waku thi akudefinire mwitio wiha na ucoke wirore tondu mundu ni nake ungigia kanyamu heka mwitio kaingira gote kumenya ona he wirore no ko he uria ri urakinya he uria uraria wacenjirie kidogo ni mutumia akona ati ndagukinyira akona he kaundu arakwiraga wike ndagukinyira riu akainterpret ta we mwitei ko ngaiga niwe umuthikiririe na wigue definition yake no at the same time onake akorwo ena kaundu araigwa ati riu muthuri uyu ri ni ndaremwo ni kumwatha uria ndaramwathaga tene kana kumwira tundu ndamwiraga ageka tene actually niguo no korwo mundu no acenjie na ringi ukorwo nduri ya wega kwanja gucenjia mbona gatonya na hihi aragia kio gaciru ni gajathaga onake muthuri ne yuri ciuria nyingi muno tondu hiyo na ni ruga yake ecenjetie tondu ngari ni definaga andu anything kindu giothe kiguthina maguru kana ni muithikiri kana ni nduthi kana ni ngari ni cia muthuri karevo keho na revo kaingi mundu angikota atakwimenya ri gicenjagio na miario riu tiri oranjiraga ati njoke ndimuteithie na ciana akanjie miario te ko mutumia ucio ri ndigwiciria araiga uguo ena rumena however onake mutumia ethuthurie ngoro eri ni methuthurie tondu ungiigua andu ena ndogo hatiaga kamwaki kaundu karia kangĩ ndeciria no ko muthuri uyu ni akenete muno tondu ndatwire wira suddenly ni ndona kaundu karia ndiraigua riu ni kaundu gakwa ga gutuma njigue ni ndirahota ku provide the family ningi ukari agatinda akira mutumia wake umuthi guthire kwana ngari yakwa arata akwa riu ni mareciragia tene arata riu ni manona riu ni nyambiriirie akamwira maundu ringi areciria ni maundu makeneri riu nake akona ni mwitio ai hau bwana gatonyere kenjuge na kamwitio ho ka achievement nduire guku geciragia ndikahaica ngathi ni nguona ta emerio teo tondu nduri undu ngiukaire mundu maundu mega magukenia mundu igeni uretia ni undu woguo ta mundu akaru ni ndiracokire cukuru ni ndiragikire college ndukio ni gwitio kuone gukenera kenerera ogikoni ki definition ni undu no mundu urehenda kwinya guthia kaundu keho na ni andu ingi metiaga status cia cenjia na matimenye ona mundu ne kumba kwa gukorera wone wega ukona ona by the way tatumia ingiri
herevo kinya ukaigua amwe ti othe percentage guona mĩario nĩ yagucirio na nĩ kaũndũ observate by the way ona athuri ũkaruo no rĩa aragia tigu aragia hena kaũndũ aragucia mĩario tu status tu tumwe mũndũ ndamenyaga gĩcenjie nĩ gũcenjia na ndamenye rĩu mũndũ atangĩkwĩra nĩkĩ kĩũru nawe nĩkĩ ũtario ũrĩa waragia tene nĩ mwĩtĩo mwĩtĩo manifestaga na njĩra nyingĩ mũno thĩna nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciothe ũngĩka kaũndũ rĩngĩ ũracengia we nĩ gũshare nĩ ya interpretwo ta mwĩtĩo thĩna nĩ atĩ angĩkorwo nĩ weciria nĩ ra interpretwo ta mwĩtĩo rĩu ndũrĩshareaga nake rĩu ningĩ ndakoige nĩ wetĩa rĩu ningĩ hau hagie na rĩu tondũ nĩ araigua nĩ arenda gũshare achievement yake na mũndũ rĩ hau nĩ hoka mũndũ ũngĩ ũrĩa rĩu ningĩ ũrĩa gũthikagĩrĩria atĩ no mwĩre achievement ciaku na ndekuga hihi na rĩngĩ mũndũ ũcio ũngĩ no akorwo madamu ũngĩ fulani kana madamu kana hihi nĩkĩ twagĩethe overdrive ũngĩ onajua atĩrĩrĩ nĩkwendeka possibly no menya mũndũ andũ othe rĩ kĩngũre kĩndũ kĩmwe mũndũ othe nĩ akenagĩra kĩrĩa achievement na njuge atĩrĩrĩ mũtumia ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ũingĩrĩte thĩinĩ wake rĩ nĩ kũigua umba ya mũtunya mũthuri no ko mũthuri ũyũ aragia ũhoro wa kaumba gaka ũrĩa gekega tuti ũrĩa twĩtwega ũrĩa gathiaga na speed rĩu anjire ku describe kaumba gaka hwaĩ-inĩ mũtumia akora atĩrĩrĩ kaumba gaka nĩ koire harĩa ndaikarĩire rĩu hau nĩ inyuĩ mũgũikara thĩ we mũtumia mũthuri ndũkehũre gĩthũri ikara thĩ ũmũrie atĩrĩrĩ nĩ handaretĩa akũdifainĩra rĩ nawe ũmũhote kũmũcokeria nĩguo mu create a balance tondũ sincerely utakoretwo na wĩra for a long time no mũhaka mũtumia ũcio nĩ aramiss he kaũndũ araigua kakĩmiss he wĩra araruta atararutaga tene na rĩu wĩra ũcio nĩguo ũratũma aigue atĩrĩrĩ wĩna mwĩtĩo fulani tondũ ndũraruta ona rĩngĩ tondũ arokaga gũkora mũciĩ rĩ rĩu no igwa ũmba kwanja nĩ ũtukũ rĩu tondũ mathaa mahoine nĩguo wĩ busy nĩ ũrahũrĩrwo rĩmwe nĩ atumia ona tiga ũguo mbona Gatonye atinde kiugo rĩa umbe ĩyo ĩ thaka ngari no manĩ thaka mũno ngari ĩno nĩ comfortable nawe ndagĩakwĩra wĩ mũthaka ndagĩakwĩra wĩ smart na athuri nĩ mendete ngari kaingĩ hakuhĩ gũkĩra atumia ao ona nĩ maroga ngari ũkĩra maroga atumia ao mũthuri uma ngari na agĩkora ngari exactly na ndĩ ũkehũgũrĩra mũtumia waku no nĩ ũkuona mũthuri akĩhũgũrĩra ngari twĩ hamwe that's true athiĩ ngari ũkona nĩ apaki acoka akehũgũra na agasmile no we mũtumia ũkona nĩ ndagĩhũgũra agasmile athiĩte athuri rĩ hau rĩ mũtumia rĩ hihi ũyũ rĩ akaigua kawĩigua koria atĩrĩrĩ gasmailo gakwa ngĩthiĩ competition akona smailo ĩrĩa niĩ ndaheagwo ngĩthiĩ tondũ akĩmũtiga nyũmba rĩu heagwo kaumba rĩu nĩ mũnogu rĩu apaki acoka arora na ndĩ mũpakaga ngari mũndũ acoka akehũgũra na watinda nayo kegũtarĩrie pasta no mwaka anyite ndeto ĩno ngari kũrĩa athuri no tũrĩ ibeti na atumia atumia kegwĩre abotige pasta kira ũguo kĩbeti kĩanyu kĩa mũtumia namba one makoragwo tarĩu nĩ ikie cabi hau thĩiniĩ maikagia gũkora matiroraga na no ĩkũruta cabi ĩyo we ũngĩgiria moko hau ona no wĩtire bagi thĩ nĩguo ũrute cabi koguo handbag athuri ona mangĩtuĩka rĩa wĩiru rĩ mangĩiguagĩra wĩiru bagi tondũ bagi nĩ igagwo igua atĩrĩrĩ handbag yakwa ĩkũ na no ĩrehe thĩna na wathuri rĩ nĩ metĩkĩrio rĩrĩ relationship yao na ngari he mũthuri mwanjire atĩrĩrĩ ngari number 1 nĩ yathĩkaga no kuga yaragia nyamũ ĩno ĩgũtwara harĩa hothe ũrenda gũthiĩ within it has protected you na wewe waima hau ũguo rĩ nĩkĩo na mena relationship nayo koguo rĩ tũgĩrwo twende ngari mũno no nĩ tũmenye atĩ o mũndũ akorwo na relationship atumia nĩ marĩ relationship na indo cia nyũmba na ikombe na iciko na ndũ na handbag ciao na wathuri makorwo na relationship na ngari ciao actually pastor kaũndũ ona tiga kwĩkĩrĩra nĩ kaũndũ kahana ga gũciarwo nako tarĩ ũkarora kana nginya ga kahĩ nginya ũngĩthiĩ gũkagũrĩra toy kenda kagũrwo gatoy ka ngari tarĩu Gatonye wiki ĩno rĩ ndahingũra ngari ndathiaga gũthiĩ handũ niĩ ndĩronire kahĩ gakorwo hau neighbor
kaigirire ngari na gatijo kai kahau ugo na kaiga wacha nigurumishe yani wakaora ugo kora ngia ndagetikia kurumia no kona kena na kaheka kindu miaka 3 kahega koragwo na kindu they like movement in fact they are wired for movement. Yes. Boys like movement nimenda tunya mutura move na koguo ngari nikyo yendete eke njugio na athuri kuriga psychology they are wired for movement. Okay. Buthuru othe ona tuhi ona ngiga kairi kana kairi tunaga kahiri kairi tu gwakorwo hau gukora gathioro kire gatire kona gatathiete na ndre na kindu athia gaceka kanyamo agacoka hau gwiciria na bemo ni to ni muteithagia movement no na baigire tondu ni muteithagia kuhaicia status mukagia ni mutumia nake ni akwaicirie status na mutumia ni aguteithirie movement tondu thiaga ugakora nyumba kwina irio na gya kunyua gwiciria na ni hekubatara mind shift mukona atiriri tondu ngari taru ngithi kuku kwina bampu nene ri ikurugo hanini ona matatu ona athuri othe meko ni tario matemo Bebe mo nderu akakururu hado ngarigo mutumia ngithiete mone kahiu kia mahetie kitchen ge woi muthirathia na mbere na kuona TV go no reti dokiga ni makogoga karembeko ona ndege shughuli cio akenjuge atiriri ni wega kwenda ngari no ndigatuike ta gakai hau ni twetekaniria okay balance kidogo riu na nda mutumia makeri kana wage nigetha gutikakige mathina maingi wagethekia ngari hanini no ugathekia mutumia meri exactly no ke huguriga mutumia gatonye ni ruona mudi thukite nyumba ngirathi ikuite kondo guothe ndaiga example kwaja ona hakiri kombe itarutagwo ona mukawa ngithikiriria ri wone ri mukawa gikombe gikuo ri atumia mehuraga othe ona no mathie kitchen kuria no urai comment kwao riu ni nature ya andu na turaiga rimwe tutie competition nyingi atumia metikirio mende ikombe na iciko na handbag ciao na wathuri ri ni metikirio makenio ni ngari ciao fareno andu magakenanira na to ngari athuri ni mendete ithiria kwirire ginya matamaragi tama athuri merore ni very rare ukore atumia merore kiragi tagikia bara timaikarite no athuri ni gukora maikarite hu merore amatirehera makenagio no tu kikio iguru uguo ni kugo makidescribe na othe marona hamwe no he urio urenda kuonania ati ni oi muno kuria gekika haria riu athuri makenagio no ninge athuri magia na wiru mutumia gia mwana no anyita maiga ati mutumia ni arenda mwana na kamuhe attention kumukira koguo cirendu ni kuerewana ku understandana tondu na athuri mundu ni aguthia agokana gicuma kia ngari kana kia nduthi ni rutirwo ni agurwo kieru no aguka kiige na mutumia icio ngicite uge citire vata ni haro koguo andu ni maheo space no mundu agie ndakagie na gakai na kabalance anyway tugutithia tugucoka he muini witagwo Sting oigire ati ethikiririe thini wake akiona ena wendo muingi muno ati no ahikie atumia 5 so athire akihikia mutumia umwe na akigura ngari 4 mutumia namba 5 Hey mama Nancy, nini inakufurahisha hivyo? Hizi vitu zitanimaliza. Wacha tu. Unaonea wapi? Mimi nilihama Katululu. Siku hizi niko digital. Hii simu inaitwa Neon Ultra. Na ndio mali natoa hizi comedy na pia nyimbo zangu za kanisa. Na picha je. Hey, nimepiga hadi nikaongeza wateja wangu online. Allah, si ule Tom wako alikuwa anatafuta kazi? Mwambie kuna Google search. Iko na kitu yenye inaitwa jobs near me. Hii ndio wanasema mwelekeo ni internet. Bas. Alafu pia Safaricom wanapatia na free bundles. Kwanza kila simu mpya inapata 1 GB free. Wow. Ukiweka Safaricom network. Alafu kila siku mimi upata 150 MB daily. Kama Katululu, ingia digital. Pata smartphone ya Neon Ultra au any 4G smartphone and join Safaricom today to get free data. Safaricom, for you. Nimesoda wahura ruthia njeki atia kayu tarikanya momo huko we farafaria oreu ucagure na bemo ya munyaka gatagate kana bemo nginyagia 3 utume kure 23656 no thake na shilingi 30 we hotane na shilingi milioni ici rorajira itanaganda milioni igire irugamete ka ondo muhotho nitakufushia kwa ritho cagura box ya munyaka gatagate ka emwe nginyagia 3 utume kure 23656 no thake na shilingi 30 milioni
nyeni igere cituike ciaku hau Quick Box 23656 yokete gukwamura woige mathina ma mbeca thi ori urathaka maita maingi noguo mĩeke yaku ya gũikia mita igĩrĩ mũhuko ĩrongerereka. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na hauruhusiwi kabisa kwa walio na umri wa chini ya miaka 18. Yes, uririkane mwago wa safari rari ni weekend ino na maundu maya mothe marambĩrĩria ũmũthĩ so ĩretwo super special stage ĩrambĩrĩria ũmũthĩ kũrĩa Kasarani rũciũ Friday mwago wa kũrwo kũrĩa Kedong Ranch mwena wa Naivasha mweri 30 mũthenya wa Saturday mũrurumo wa safari rari ũkorwo harĩa hetagwo spectator stage so sample 2 mũthenya wa 31 ũgakorwo na mwago kũrĩa Hell's Gate na mahenya maya magagĩthira muthenya ucio wa Sunday tugacokereria na ciuria iria twi nacio na by the way John wahia pole sana ni join na thimathiko ma murata wake umuthi ajira mundu mathomaga nake arathiko umuthi aretwo Peter Mwangi Njuguna wa kuria Kanyenyaine ari classmate wake kuria Kanyenyaine primary no agicoka guthii hamwe thukuru-ini wa Njombe koguo wahianyu tukinyerie policy tukondo kogu tugacokererie ciuria-ini iria twi nacio atirere pastors uyu ni undu ndukanetie muno my wife na best friend ake eri majitaga Warunyeni neo nickname mahete na muthuri wa mutumia ucio ungi onake ni ahetwo karitwo itararirikana na ndanaigua ritwo Warunyeni kumbe ni marabanga guthii handu ngiona oigite atiriri ndiwe kana Warunyeni ni egwitikira magatuma tu emoji twa mitheko nie ndiendagia nyeni ona korwo ndie kinyaga ri no ndecirie ni nyeni ikoragwo nacio magego ngona tari rumena kana niki ule mutumia kana na atumia magothiĩte nickname na tijega ĩyo nĩ tondũ itarĩ njega na ndĩrĩ gĩtĩo ĩyo ti nickname njega na ndĩrĩ gĩtĩo ndikĩhika na ekĩendete nyeni kana akĩna history ya kũhanda nyeni no ningĩ kwanja ũcio mũndũ mumithĩtie gĩtĩo nĩ mũtumia wake nĩ mũtumia wake mumithĩtie gĩtĩo kana tuge mũtumia no akiuga nĩ nyendete nyeni kũgũnda gwĩtire kĩrĩa nyendete ohe ndũkĩte Warunyeni we mwenyewe niĩ rĩu ndũkĩnjĩte maũndũ mena gĩko gĩtwo wa kanua wa kanyama no njuge ciothe nĩ njega na nyeni na kĩmbate mũthuri ngũciria haha nĩ ngiuga atĩrĩrĩ atumia hihi nĩ makona ka life kao na tikamehia me tondũ mendaga kwaria na tondũ we nĩ ũcekaga thimũ cio tondũ ona nĩma no ũgacekete no ngĩgatiganĩte no ndĩngĩagũtura we tondũ nĩ ũcekaga rĩ akamenya atĩrĩrĩ ndigũgwĩta rĩtwa ũngĩmenya tondu ihe kaundu imenda kwaria koguo kiheo karitwa tondu nioi ona ndandika ati thimu no riceka koguo nambe mwere botie na thimu ya mutumia waku tondu ndakiri na waganu nambe mwenebe tige na thimu oge tu akiwa to doesn't hurt you number dimo to tukafutagi rubona gatonyera cekaga ya kikinya ko ati meri atumia na atumia reagi surely what for ona atumia jogagia ugatindo ceka thimu ki tongikuruhe na kaundu we ni mundu aceka niki haikohe na kaundu wonete pakona kitu mehisi no jugetire mutumia ucio ni amuri atirire twarutire garitingenetie itiheithitie gitio na amumenyithie gitimuheithitie gitio tondu icio hano kumwira tu gitwaru gitira njaka na gitira ngenia na gitira heithia gitio hende to itaraihagio makiria hau itoro rigi mutigiuka gutigana na mutumia waku ni mugwitigana tondu wa gwitwa Warunyeni shwali ati mwathie cira okoyaga ati ni mahete ni kiri majita Warunyeni ungigwika wina wana no omari no mutiwe megitwa ri ugwitige gitio ona andu to magecirie riu ningi wambie gwiciria maundu mangi riu tondu kwaja tanya ni cia magego na hihi anagia nacio magego-ini no kohe ni njuge atiriri let me tell you ha mutumia uyu ni to define uria kuhiana ndari na gitio na muthuri wake okay tondu niigua he mutumia uigua ni areta muthuri wake soja nioka kumaanisha atiriri he uria omuonaga mutumia o toria uigua Bible ni he uria wetire muthuri wake kirimo etagwo kirimo that means mutumia ucio amona hia noguo mutumia truthfully the reason ina fia gutigana no ni no nyende gwikara mutumia ndimuria atiriri ndetiro Warunyeni niki
Nĩ wega ku understand nĩ ajire tondu wa riri it can be defining some very deeper things. Atumia nĩ maragia maundu maritu muno na ũrahota gũkora matwarĩte nginya maundu ma bedroom ũgakoretwo Warunyeni nĩ ũkĩaga nyeni nona no korwo makudifainĩtio ũguo no kona ũkũnja nĩ whatever kana hihi tũkũgĩtũthigĩte ta nyeni maybe you understand no na go tukugera ndi no orivilete ureto Warunyeni tare muthuri tare tukugiti jacket ati riu andu ni marona ni mutumia wona na tare we gatonyeri for example twarie nawe oke uge atiriri wite pastor ujete pastor Jane wa ngima for example no ndimwe atiri mutumia muthuri wakwa mutiko mwita wa ngima sure aikoti uguo either muhuthia taito yake kana utige kwa yake kwa mutumia ni aimithetie muthuri wake gitio 100% na he undu ariti iguru uria muthuri wake aka na niwe wamwetirio uguo ti atumia yake niwe wamwetire either ni gakoge kana ni bedroom kana ni gukunja kana ndete kuria nyeni simple no we mwana na muritohagia maundu mahuthu nima mutumio ni agithitie muthuri gitio no kwaretwo ari jirovari ni agiuga ni imithetio gitio riu akethaka riu ni futuristic nyeni ni kindu gya kuria ona kwa ajita moja number 1 nyeni general ni dictator hawa ni dictator kama dictator bethe ona gwitwo general ko ri akuga muthuri wakwa ni dictator no ti kaundu koru ona kama jitwo general kana dictator kana superman ukira gwitwo Warunyeni ni twa very cheap we ni kwa atiriri number 1 kia raithi kana mundu healthy endete kuria irio healthy koguo endete kuria nyeni ano ego mara nyeni magekira emoji cia gutheka no maguthekeretwo we healthy ni mutumia ucio ni umete mutumia hetetie mutumia ni hetetie igana kwa igana we protest as men ni ndetekira also protest ni umithetie muthuri wake gitio orio no tangienda muthuri wigue agigwita ritwa wa thuburia yeah. You get what I'm saying? Yes. Ona no keri okiuge hito ne gonge kumutha thaburia wega no no gitiga kuheithia gitio hau inge murega muno haha ni uhetetie na arata ni mugutigana ungienda ona ni njigwe ndimweithie gitio tondu arata ya muthuri ari imonaga kona nyeni na kamenyaga arata na mangigeithia umeina merire ri ko ciao ri ciguata no huthu cigua no huthu makiandigia bakuria mutumia ngithie mucemanio wao haria maikarite ndimeretere habari zenu Warunyeni ni akinya nyene uria mekuria mabe mamake no gutondo amashuku ndejo kendimere atiriri ritwa riu from today dikwenda dikana ligue kendimere mari othe ndungicamba gakwa ati me tondu niguo riri matige tondu gaka nika group riri ndungimenya athuri acio angi metagwo ati actually no inga muthuri ucio ungi umwe ni atuitwo karitwa ni haria tarakaririkana no riu na mangi moigaga ati Warunyeni ndakirehire thina iwo na acamba makiria he bare imwe tigana na andu aya angi we tondu mutumia waku uritikiretie ri deal na mutumia wiki tondu cio no headmistress wa ritwa riri ne warigehire ne waritikirire na no ngirirega no magucenjie tige gwitwa Warunyeni witwa wa ng'ombe kurega ndamenya mundu ri I say no to this. Warunyeni ni riathuka kala Warunyeni tirigai na tiete nyeni ni njuru nyeni ni njega nyeni ni healthy no ningiri ti wega kuhuthia muthuri waku ndagetwo nyeni ti wega mutumia ni ahetetie anyway tugioka tuthina mbere na naigua ni aiguaga ni anaigua kaito gakigweto no ndakimenyaga niwe no ni kiageka thimu-ini ya muka eno tuthina mbere ni wega uguo aramenyire kagomenye kumenye ni angiramenyire tagwo kuhuthio kuhuthio huthitio aya ketuthithia hanini nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 43 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ atĩ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya mũico wa mweri wa gatatũ
nigetha orekerwo ndosho eno ene broti no nginya marihi ma ng'undu na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Marĩhi nĩ kũgerera bank account ya sub county kana kũgerera county government pay bill nĩyo 868222. Ũhoro makĩria no ũhũre hotline 0103 000 mwigariko wa kameme kayuka mwingi iharo-ini. Yita ahlan wa sahlan na ũnjĩtĩkĩrie ngũnyite ũgeni kwa muyo mkunjufu ngũmĩthiria gũtaria kĩmathako narua gĩtagwo super sub Washington Gathikimundu aka Wakasungula. Timu ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ ya Harambee Stars ĩraimire thutha na kũgũtha bũrũri wa Zimbabwe bao 3-1. Mũbira ũrathakwo nĩ mabũrũri mana kũrĩa Malawi, Lilongwe iria rĩtagwo Four Nations Tournament mũthenya wa ira. Ona gũtuĩka mĩbira ĩno ĩrakoretwo ĩakĩũrata he mabũrũri maya hamwe na Kenya, nĩ atĩ Kenya thutha wa kũgũtha Malawi na Zimbabwe nĩ meharĩirie rĩu na ĩronekana tarĩ njĩra ĩmwe ya gwĩthima hekanda ici cia Engine Firat ũrĩa nĩwe kocha wa timu ya gũkũ bũrũri-inĩ cikĩnoro wega gũthaka mũbira wa Ivory Coast na Burundi ũrĩa magakorwo magĩthaka mwaka ũyũ mema kũmahe bunguro cia kũingĩra thĩinĩ wa FIFA World Cup 2026 kũrĩa Amerika, na maũndũ maingĩ nĩ mathugumetwo nĩ eroreri Edi Kabira na oho kocha ũyũ Firat au no gweterera kuonekana nĩ makahota kũgũtha mabũrũri mau gũkũ bũrũri-inĩ. Bao icio ithatũ Kenya ĩrabungire kwemwe irabungirwo nĩ mũthaki mũgwĩmiti Michael Olunga Ogada ũrĩa onanĩtie mũbira mwega, na oho Kenya ĩgakorwo na guoko kwa mbere thutha wa mũthaki ti Ayub Timbe Masika gũkorwo ahonete na gũcokeria gĩkothi-inĩ kĩu. Na ngiuge turamuyo wakwa njerekeria ciĩgiĩ mathako ma mahenya nĩ atĩ ateng'eri a gũkũ bũrũri-inĩ mahenya manini marĩa mathiagwo ta njagahĩre nĩmo sprinters nĩmoigĩte nĩ meharĩirie mũthenya wa rũciũ gũthaka thĩinĩ wa Athletics South Africa nĩyo ASA Grand Prix kũrĩa bũrũri wa Afrika ya mũhuro, na makuiga atĩ megũikara hakwa nao nĩgetha mahote kũingĩra thĩinĩ wa World Release na Olympics. Team Kenya ũrĩa ĩkaine nĩ nanagio yagĩrĩirwo nĩ kũiga fomu yao njega ya gũkorwo me top 32 nĩgetha mahekanya na tigiti wa gũthaka thĩinĩ wa World Release Championship kũrĩa Nassau, Bahamas mweri 4 na mweri 5 mweri wa 5. Ririkana atĩ timu 14 kuma mabũrũri ngũrani nĩcio ikoywo kũrĩa Bahamas nĩgetha imagathĩra tigiti wa gũthaka kũrĩa Faraja Pagi mwaka ũyũ tũrĩ wa 2024 Olympics. Team Kenya nĩ moĩ wega atĩ mangĩaga kũhota kũrĩa South Africa magũkorwo matete kanya kao kega ga gũthaka mathako mau. Yita ũguo nĩguo gũtarie kĩmwĩgarĩko gĩtagwo Super Sub Washington Gathikimundu aka Wakasungula. Yita kameme kayuka mwingi tutioyaga mathako na ithako. Uririkane guthaka muthako uyu wa quick box uracagura namba yaku ya munyaka gatagati kemwe na ithathatũ ugacoka gatuma kuri 23656 tugithie kuri kiriria kana tugithie na mbere na ciuria iria twi nacio. Haya tota gukorwo tukirikia na giki no ni ngorora ka mathani megutwitikiria ngiambia ndogo na mutumia uyu turaikarania ri ni anjirite ni ari mwana na ngiuga ni sawa ona anainũkana niĩ ngaria na mwana tũracoka tũrambia gũikarania oro ũguo njuga nĩ kũhikania no nĩ ũhiki wa mĩcatha-inĩ nĩ ũtarĩ bomu kuma October last year. Niĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kũformalize tũthiĩ kwao ta mweri-inĩ wa June kũmenyithia aciari na maũndũ ta macio, no kaĩ nĩ niĩ ndĩratindĩkaga ndeto ĩno mũno iwe ndararĩ na havarĩ na atĩrĩrĩ ona nĩ ranjĩrĩte mwana kana no aikare gĩcagi na nyina rĩu cowe tondũ nyina nĩ single mother na akĩrĩ o wika kũrĩa gĩcagi. Ngona ĩrĩ odd tondũ andũ aingĩ angĩkorwo ndwĩ na thĩna na mwana mangĩenda mwana oke no thĩna ũracoka ũrerehe oguo mwenyewe. Kumbe nyina ndarenda gũikara na mwana, ona ti mwana nĩ ciana. Mutumia ena ihĩ igĩrĩ cia mahatha na atĩ nyina aigua nĩ ahika nĩ amwĩrire oya ciana ciaku mũgacirere na mũrũme guo. Makoretwo na ndeto icio ciothe keheri-inĩ niĩ ndiroĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ ndĩrakĩũĩ nĩ mwana ũmwe rĩu nĩ erĩ, no rĩu pastors ona to ũguo wiki ciana ici nĩ ũhĩndĩ nĩ ũhĩndĩ. Kĩmako gĩakwa nĩ atĩ ndĩrerwo ndehere ahĩndĩ erĩ nyũmba. Ciana nĩ mathana nĩ cia hĩndĩ nĩ ũhĩndĩ nĩ mũhĩndĩ nĩ twana tũmĩhĩndĩ, nĩ twana Indian agĩte na mũhĩndĩ Indian boys. Rĩu aroiga atĩ rĩu wa mbere amaka tondũ nĩ igĩrĩ tondũ aroe nĩ kamwe
wa keri I don't know kana nä rake making a difference mbona gatoni rä u atä nä tå må hä ndä ndareritwo rä u akå mwana må hä ndä watu kwä ra må ndå å hika ndä na mwana wagä kå mwä ra ndä na mwana nä må hä ndä agä kå mwä ciana igä rä nä na mba ĩmwe nä etigä rie kå mwä ra nä ciana cigana tondå nä etigä ra ingä kå ra ndä na mahatha nä å kå ndega na hau no njä ra igä tu atä rä rä wä å mä rä rio kamwä ra atä rä rä niä nä wanyona no ndirä nyiki ndä na gacaå ende ng'ombe na kamukwa naguo korwo nä å kwenda ciende kinya kä gacaå gakwa ka ndä na tå caå na njiguaga mwä rä tu akaiga å guo ndä ti ya mbere må ndå agatuä tua kana nä tå gå thiä na mbere na dating tondå niä na ciana ciakwa ndå kandigithå kania na he andå athuri aingä maigaga atä rä nä ndakena tondå ndaigua wä na mwana na ndå na mahitha å nengä ambä te akaiga tondå ena guoya wa kuga no rä u å horo wa kuga nä må hä ndä mbona gatonye rä no å remwo nä kuga tondå rä rä he maå ndå mehoä å ngä anjia kuona ta må ndå å cio gå gå tuira cira no hä ndä no athuri no andå no rä u nä kaingä kuonwo hihi nä mbåci yaku mwarä ndå gå kana nä aya no anyita nä kona explanation ndaihu ahende nä mahikagia andå irå nä hinya nä kona explanation ndaihu må no mwarutanire kå na må hä ndä kaä warä wa kå banga no na rä må thuri onake no agä na meciria maingä må no kaä warä å wanyita rä u angä korwo nä amwendete ciana cia må hä ndä no amenye må tå rä wake othe gå tå ra explainagä ra andå tondå rä u ciana ici citikä må hana nä cia må hä ndä na hä ndä nä kå rä irå no menye njuä cio cikorwo ci njuä cia må hä ndä rä u akorwo nä endete må tumia rä nake rä u nä ambe athiga counseling ake wiki eharä rie kuoya ciana cia må hä ndä na atå re aoe må tå re wake wothe kuma high school kinya magä kahikania na hiä acio nä athamaki ndakamate kinya magä kahikania nä agä explainagä ra andå nä guo ndanjä rä te nä arandehera å hä ndä does it make a difference kana nä må iko kana nä må hä ndä kana nä må thå wä må thuri no mwaka å tuä akorwo nä å hä ndä ndä rareherwo ngä menye njie kwä harä gia ambie kå handa biribiri nä guo gatonye tondå amenya tendency ä yo koragwo kwä na genealogy ya biribiri konaga ciana iratindä kiuga ichakula citamu hä ndä ciothe mami pipi enda biribiri ona iria rä kä rwo biribiri na gå cåna wakoraga nä arenda gå cåna biribiri athä kana gagäthaka karä ra kakiregio na biribiri atä rä rä må thuri å cio rä ena challenge tondå kå adopt onake ko oka na ciana hiana å guo rä ndiga ciana itirä na thä they are not matirä na mahä tia no rä u njue atä må thuri å yå you are the decision maker na no mwaka o make decision heragwo atä na nä tå cokagä ra å kä enda gwaka nyå mba no mwaka å kä kä ndå ĩtagwo counting the cost rä u å menye atä rä rä no mwaka wakorwo na explanations nyingä tondå mwathiä handå rä wä na tå må hä ndä twä rä rä andå nä maä kå roraga å guo makarora mwena å rä a nä moä no menya athå ngå mena tå hä twä rä twä irå rä athå ngå nä tå acceptete athå ngå nä maadoptaga no tå ti acceptete africans nä maadoptaga athå ngå rä u koguo andå nä magakå roraga å makarigwo atä rä rä haha nä kä so count the cost yo ya kuga atä rä rä nä ndä rä explainaga kå rä andå kana nä ndä rä roragwo ina weird way no wetä kä ra ndeto ä yo rä then wä rä ndi gå kua må rigo å cio no agä korwo ndå gate må tumia atä tondå ciana nä ahä ndä na å ndå wa kerä nä challenging tondå ndakwä rä te na of course no understand ndakwä rä te we ciagä nä å mwe na nä kä å raigua akiuga atä rä rä maikare kwa mwao tondå we arenda gå korwo na relationship nake no må tumia onake arä ona thä na tondå nä arega gwä tä kä ra å rä a hiana tondå batä rä wä re andå I made a mistake in life nä ndathire gä koma na må hä ndä na ngä gä a ciana igä rä a hä ndä nä å kå njä tä kä ra na hä ndä yakwa patero na ca uge sawa mwana mahota å kamena kä o gä a biacara gä kä o hä å yå mwe menake githä to må hä ndä å kire nake ciaä må ciä kwa nyina ko ndarä ona mwana wake ona å mwe nä aragia nacio na thimå no ndarä aciona areke ngå acio nä endwa biacara nä watonga no rä u agä ciana ingä wagatatå na wakana å menye matikå hanana naya koguo bamä ä no nä marä menyaga atä rä rä aya ti thakame itå
no rimwe andu metekia na muka accept kwa jamaa no ni mahatha ni mbonaga tonye ndingira kumuhikia ati tondu riu ati ndone na ciana cia muhindi tondu no rethia na mundu wa kavira yaku ri akagia ndari process no imwe ungirwa mehia no mehia yangiko ni mehia hitindugo ma whatever the situation mehia no ndu utire mwana wa ruhuho nguko no erekaga itumbiri ya ruhuho no nguko itumbiri ya ruhuho akorwa aciarite na mumiru no no imagine matu no thia gete agate I have adopted I have 2 children ni akuri no moikaire ni anyina no menya thina ri undu uri ugakorwo ri wega wao ri ndukamahenia ino ciana nyingira igia thina cia kura cika discover this was not our father riu ni ukota kumera atiriri de fafa wanyu but I'm your stepfather ali enough na nimekumenya no ma explain tene mage kinya haria ciana ciuga nimekwenda kuona ithe patego kage kunada patel dagio acio matingĩtĩkĩra kwĩ mũndũ ũngiuga kwenda ciana cia kwenda igwe nĩ ciathomire wega acio maticokaga wega patero angĩũka rĩ nĩ akũrĩa ũkĩriga mũtwe wa ng'ombe nĩ atigana one we mũhiko ndangĩcoka ku na matikona interest by the way ona nĩ very hard kuona in the world muhinde ahikĩtie mũndũ mũirũ ndi ndona nĩ hinya no ciana nĩ magĩaga ciana nĩ mekwa no nĩ hinya mũno muhinde kũikia mũndũ no amenye atĩrĩ hena challenge tegu mangĩanjia gũthi mĩaka ya mbere no guo kũgĩa na tũthĩna ti inene mathi family gathering nĩru nĩ agĩgĩboca gũkĩra andũ na andũ nĩ megũkĩmagoka na mothi mohiki hamwe nĩ ambe menye tu nĩ tũ challenge agĩkuaga nĩ muona ici kenjo njuĩrĩ kahinyio sikenjwe kahinyio mwende ona ũngĩmwenja njuĩrĩ ahinyio sikenjago ya kũngũgũta gĩkĩra gĩgĩtarĩ njuĩrĩ gũkĩ mũndũ kamenya akorwo nĩ ekũmoya rĩ akorwo ready go pay that price no menya ũrĩa ũngĩgũra rĩrĩ he ũrĩa o ngari yothe rĩ ĩkoragwo na cc na no ende ngari igũrũ ũcoke ũrealize cc yayo nĩ 4,000 koguo menye maguta nĩ ũrĩgũraga maingĩ rĩu na tũhĩ tũtũ rĩ ũmenye twĩna cc yao he ũrĩa ũrĩ explainaga andũ handũ ha ũtinda ũkĩhitha he maũndũ mũndũ arokaga atĩ I accept no ũtuĩke you can create a very different environment for them atĩ no ũthiĩ kũndũ kaiga atĩrĩrĩ tũtũ nĩ tũhĩ twakwa na tikũria ciũria nyingĩ nĩguo tikũria ciũria nyingĩ nĩ twakwa bas nĩ makaigua na tũmũhĩndĩ twarĩtie gĩkũyũ kũu na gũtirĩ mũndũ ũkũmenya nĩ ũhĩndĩ by the way no mahane cumarĩ ũrĩa andũ nĩmekwĩhana na nĩ methakame nditũ na mohĩge mũno nĩ menya hĩndĩ makorwo marĩ ũgĩ naturally especially wahota gũkorwo kadagĩtarĩ kega ti othe he kamũndagĩtarĩ haha kainjinia haha kwanja angĩkorwo athite na sing ũkorwo rĩu nĩ kadagĩtarĩ na no menya rĩu no biacara ndakagĩa kũrĩa rĩu tu nĩ tũrĩa twĩ standard 4 rĩ nĩ kaendia nĩ foa mbia kũmagũrĩra tũnyũi mendagia wa mũhĩndĩ mandĩkaga Samuel Patel na Sons na matuire family yao mendagia kĩrĩa mendagia cindano kuo nake no ĩtage Sons o gatene tondũ nĩ amenya rĩu nĩ egũtongio nĩ ũhĩndĩ no let me say o kaũndũ kau gatigatũme ũrege kũmũhikie tondũ nĩ ũmwendete no nawe wĩte kamũcemanio na mũtumia okorwo nĩ mwega nĩ mũgĩrĩ akumbũrĩre uma wonderful eke tũke nĩgetha tũgĩe ũhoro Gloria tamenya Junior nĩ ingĩria bao hurĩ ima tamenya Junior nĩ arathaka wega mũno ũmũthĩ no gũgĩkũngũĩra nakuo kwĩhura maniũrũ gwethimũra ona kũ high five ihinda rĩrĩ kwĩna heho ciana nĩ ikũgwatania mĩrimũ mĩingĩ ta homa niĩ ndirĩ na wasiwasi ithuĩ tũtũmagĩra thabuni wa Dettol atĩ ũrauga atĩa Dettol nĩ njega mũno ĩruaga na germs iria cirehaga mĩrimũ makĩria ma 100 Junior thambaga na thabuni wa Dettol magũthaka mũbira nĩguo ndakagwatwo nĩ mũrimũ haiya nĩguo ona niĩ ndingĩtigwo thutha ambĩrĩria gũtũmĩra thabuni wa Dettol ũmũthĩ Dettol Sure aiwe nĩ nandhuo mbeca ciothe nĩ ciakwa ai karĩkĩ wake noguo nginya ũkaria gĩikamba eka ngũtabie mbona nendete Mombasa holiday we ndigithia njĩra nĩkĩ ta imagine ndaigĩrĩra 1,000 na ndumuloto ndehotanĩra 200 macio
Riu no ihotanire kuma 10,000 kinyagia 300,000 ndagika eno uraigira mpesa ugekira paybill number 919155 account ugekira kameme nayo amount na shilingi 50 uthie nginya ngiri imwe muthako uyu ni muhutokire BCLB na ndutekerete guthako ni mundu wa thĩ mwaka 18. Haya, reke tuge uhoro na tutanago uhoro no gukurikania ndirakuririkania ati we na K24 Plus app na ni app ugidownload thimu-ini yaku ni ugukorwo ukirorera na gukenera mwago wa Akili Kids. Pastors thegio muno Ngai amweke wega ni undu wa kuoya mathaa na mahinda manyu guka nigetha turugamie na tutare micii wirutiri ucio ni wa magegania. Pastor Julius tugire uhoro. Ngai amurathime muno na mugie na pasaka njega muno na njuge pole kwi murata wakwa witagwo Bishop Karanja. Bishop Karanja. Okay. Ngai pole kwi family yake tondu ni arahurukire na family ya kanitha ciake Victory Churches. Okay. Asante sana. Ngai amurathime na mwike wega na makiri ugo murikane kuhera ciana. Na he muthuri tagocege wa Bethi akona Samaria Children's Home ni amugeithia muno aria kiviciko. Okay. Asante sana. Ngai amurathime na mwike maundu manene maundu ma magegania. Neza izatso.